Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Fafa mwe gana mutugi retwaria gurerogosho we mubi waigoruna urote yona ukumyo yotatu ragio neimera ganawa rone mahira uturaga medina mede Yabere yana kirikiro wabara rigoromono yokuma yoidesiode tuaguda vaya wiki gatoro meka uvigu. Wow, mirori huko nigwa Gikuyu TV, mirori wa Mugikuyu na ni hindi twaingira thiini wa gicunjĩ gĩa gatatũ na ni wakiona twaingira in style na ni wakiona kana ni wakĩigua mwini ũrĩa twĩnake mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mwini wa kĩrathimo etagwo Liz Gushu na twĩnake kwa ihinda rĩa ndagĩka ingĩ ta 40 na nĩ njũĩ nĩ egũtuĩka wa kĩrathimo mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya gũkenga ngwĩraga tũkũheage mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro tũgatigĩrĩra nĩ wamenya rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ rĩakwa ndiĩ ndĩracenjia ngetwo Makũmbĩ Pilot gũkũ nakuo nĩ gwa Gikuyu TV rĩu njĩtĩkĩria nyite ogeni mũndũ gwĩtwo Liz nĩgetha tũmenyane nake makĩria na agĩcoke agĩtĩinĩre o nyĩmbo cigana ũna na tũkĩrĩkĩrĩria atwĩre nĩ kaũndũ karĩkũ kageni karĩa atũrehera gũkũ gwa Gikuyu TV mũrori wa Mugikuyu. Liz. Yes. Kwĩrwo atĩa? Kwega mũno. Mwathani agocwo. Amen. Karibu sana. Asante sana. Niĩ no wangenia mũno. Yes. Nĩ tondũ wa kũnjerera na gakorwo ndĩkĩte nĩ tondũ wa gũkorwo ngĩ-host mũndũ ũrĩa ngoretwo ndĩrirĩirie mũno kũ-host. Koguo nĩ ndakena mũno na ndatĩĩka. Thengiũ mũno na wĩ karibu sana o rĩngĩ gwa Gikuyu TV. Reke ngũhe kamweke ga kũgeithia mwĩroreri wa Gikuyu TV na kĩmwĩre umĩte kũ. Yes, mwĩroreri wa Gikuyu TV ndakugeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Niĩ njĩtagwo Liz Gushu na nyumĩte mwena wa Naikuru, Njoro, gatũra getagwo Gĩkabũ harĩa Egerton. Hakuhĩ na Egerton University. Kũu nĩkuo njiarĩirwo na ngarererwo. Yes. Ũciarĩirwo Njoro na ũkarererwo o kuo. Yes. Na thabarĩ yaku ya wĩini tũtanamĩkinyĩrĩra rĩ Liz ndwaciarĩtwo wĩ mũini kana angĩgĩkorwo wambĩrĩirie kũina wĩ kairĩtu kanini rĩ nĩ ũgũtwĩra no twende kũigua atĩrĩrĩ ũtanakinya kũina rĩ tũngiuga Liz akoretwo arĩ ũ kuma ũnini-inĩ wake nginya hau ũkinyĩte? Niĩ ndagĩciarirwo nĩ mũtumia na mũthuri wĩtagwo Mr. and Mrs. Samuel Gushu wa Kanyi. Na twaciarirwo tũrĩ 15 nĩ nyendaga kuuga ũguo nĩ tondũ they are very strong. Marĩ strong nginya mũthenya wa ũmũthĩ ndaciarirwo wa 14. Ndeka last born mwena wa kairĩtu koguo ndagĩtigagwo mũciĩ kaingĩ no nĩ ndagĩkũrire ngĩendaga tũkiuna ngona kũu rũĩ-inĩ ndainaga. Ndirikanaga my sister agĩthirĩkia atĩ mũndũ aretua haha nĩ mũkũrinũ ndainaga kĩũndũ kĩu kĩa ũkũrinũ but no ndiamenyaga ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ wakwa nginya ngĩkinya form 1 form 2 na ngĩtuĩka CUT lady. Rĩu hau nĩho ndanjĩrĩirie ku exercise kũhunjia na harĩa ndahonokeire form 1 exercise kũhunjia na ngĩcoka ngĩrealize no nyine no ndiamenyaga ĩga chaplain yanjĩrĩe do you know you can sing? Well, ndiũĩ no rĩu gũkiuma form 4 ngĩcoka ngĩjoin a certain church harĩa ndakorirwo rĩu ngĩjoin praise and worship na ngĩanjia kumatongoria nĩ ndakorwo the leader of praise and worship na nĩ ndakĩinaga mũno no rĩu realize that I can still sing no ũndũ ũcio warĩ thĩinĩ wakwa till 2 years ago rĩrĩa ndĩraiguire
ngane kuina we niguo to draw ya to shuje twa nyimbo cinitwo ni a Dr. Tumi ngaina na ngeji record Facebook then undu cio rokora ndindika muno nginya turaingira studio yes na tugicoka o haria thutha ri kana ri kairitu kana kamwana ona gakoke na kiheo ri ni ukoraga atiriri ni kena kiheo no ni karetigera kwamba gukionania mbere ya andu ni karetigera ni karaconoka we hihi ona ukiragwo ati wina kiheo gia kuina ri we no waconoka kana wainagira ona kuu bafu kana na kuu thutha wa nyumba eke juge ndi high school ndakiri leader wa CU koguo ni ndainithagia muno ndiari hindo ndiari thoni high school ona ndetigiritwo muno no riu gugiuka kwanjiriria muturire ri kaingi ndainagira bafu na ni wamenya tondu ndainagira bafu ya gicicio kirugama na ngaina na ngetua riu ni present ginya handu riu hagikinya ni undu wa gutindikwo ni muturire tondu muturire wakwa ndukoretwo wa kawaida ni ndakorirwo after I was 19 ni ndaigeria into a relationship no relationship ni wegakorwo ndoirwo ni mundu wina double years miaka yakwa na mundu cio when you are taken riria woyo ni mundu ri utamenyete kuria umite hakorwo he haritu nginya kumenya kuria urathie na haria urugamite na koguo mundu ucio eno hoti wa guka gukumba na wage kuona utheri na kuona direction no ndieriraga ni undu wa undu ucio tondu Ngai nake arakire ho hihi he maundu angitagira no riu kuma nyanjiririe uini maundu makianjia go fall into place na ngikorwo ati riu nie na ni ndakorwo na freedom yakwa no ndiratura under the slavery in that relationship ati ndingihota kuma guthie handu kanitha ku exercise rights ciakwa na muturire wakwa ni tondu ni woirwo ukianjia gutura muturire wa mundu ungi waku ukiutiganiria na nikio that take 17 years down the line ite koina kana ite go pursue undu uyu wa Ngai thiini wakwa but immediately ndiracokire gucokereria guthie studio maundu marathie magifall into place mundu uria arahota kwehera muturire-ini wakwa na blame yo ya you are going out na I'm not ready for you na exposure yo koguo turakorwo tugitengerani hinda we turathi gotini na maundu maingi and right now I can exercise what is in my heart no hote gutura muturire wakwa na gutungata Ngai uria ndirenda niguo yes so pressure mundu aheagwo ni Ngai undu ucio ga gutindika hau hangi pressure ga gutindika hau hangi noguo niguo gwekikire yes thengi muno mundu gutwa Liz na tondu ndaika citu cia mbere ni ciathira na ndenda tuikirie o rumbo o ruu ri no ruo gutuhutiria o chorus tu nigetha tuikirie na ruo twacokereria ri ni gutuhe rugano rwaku rwegie wini o rumbo chorus wabara rio iguru muno yokuma your head is your then twagura gaya wiki gaturu meka Gikuyu TV Morori wa Mugikuyu cia mwanya mwiroreri ni twacokereria mitambo-ini twi thiini wa gicunji gia gatatu ikereka-ini ria keri na twina muini wa kirathimo witagwo Liz Gushu na no wakeigua karugano gake ni kwiraga wona andu mathakarite na wona andu makiina wega na wona andu TV-ini ukamenyaga ati mundu atanatuika kiu urona TV-ini ni hari karugano na hau thutha na nikio nyendaga ukorwo ugithikiriria tabarire no kana kwirorera nigetha ukagia na mwihoko na kirigiriro no kamenya rucio rwaku ni rwega kuri umuthi keto makumbi pilot turathi na mbere wega tukiiguaga riu rugano rwa mundu gutwo Liz rwa wini wake ni tondu tukwenda kumenya studio ri aigira atia rwimbo rwa mbere ri rwa mutwarithia atia na nginya hau akinyite ri ainite nyimbo cigana tondu haha ni gutucokeria Liz yes riu ni tuki ati no agia na we yathi riu ni kuhota guthie studio ni ukuhota gutunga riu rwimbo rwaku riu tatuhe karugano watunga rwimbo atia rwi rwaku riu nduraina ciene iria wainaga kana iria wainithagia riu no igua ru ni rwakwa na ni nguthie studio riu ndirarikana rita rĩa mbere kuga ati ni nguthie auditions
tondu ndietikiritio guthiaga ndietikiritio kumaga riu ri gukigia na kiundu giekikire na ngiuga riu ri uria kurithie nduri kiumaga we ugathima aku na ngagituo nyumba ngiuga no gutua mikwa you hit the door I hit the door tugacemanagia so ni gwakorirwo kwina auditions Blue Springs akagwo ni mundu gwitwo Pastor Bull na Anwar Lawrence na Pastor Eston yari audition icio ciari cia gucaria andu moyo kuina kana hihi praise and worship yetagwo Power of Worship na ngenda muno guthie kuria na ngicaria Mr Bull ni postite Facebook na ngingangana na ngihota guthie ku niguo ona ngifuatagwo no ndathire to ndagifuatagwo ndona ngicuthiririo yes and we started there na tukiro ina kindu oi na ni ngikina wastahili giro tigani guoya you can go far tugithie ta wiki igiri tukikihitokio na tugithie ta wiki igiri maita meri niguo and how no Pastor Eston yajiria atiriri you we no do thini waku and you can do great akijira ikigwandikire karwimbo undu uyuriririe and that is where we started ndathie mushigi mwira nie ndire naki na shugo nie akijira you do this when you walk a studio ni woka tushemanie studio then ni gukuonia hau hangi uguo niguo anyitire guoko na akindwara studio na akiherwo ibo akijera rwimbo runirwo kuina naona ndarikia rwa mbere akiherwo ungi na agithii uguo akiherwo ungi riu ici ingi tugikara handu thi tukienje ni undu wa history yakwa na live history na haria ngoretwo ri ru akianjia kuni coach how to go about it how gutunga nyimbo na album iyo ya mbere igithira twakoretwo tutungite nyimbo hamwe na correlate na ginya life story yakwa and tukihota gukorwo tukiumana album ya mbere ucio ni mwaka wa ni actually ni 2018 ni 2017 haria igithi guthirari tukiruga 2018 koguo riu hau niho watungira rwimbo rwaku rwa mbere kana wainira rwimbo rwaku rwa mbere rwimbo ruretwo ni rwaku hihi ni waingira wini-ini ndurare wini-ini no riu ni waingira wini-ini experience iria wageire waingira uguo wini-ini yes ni ngugatha Ngai muno tondu njugaga maria mundu ageragira ni mamuharagiriria ni undu wa the next level that Ngai aragutwara na Ngai ni aheire gwitikirika tondu dia struggle muno ona gutuika Pastor Eston ni andeithirie muno gupenya uhoro-ini wa media and exposure yakwa yokire na ihenya muno tondu stations cia ni embrace na igituika ni cia gukorwo cigithaka nyimbo icio hatari struggle nene no winina gonda o embrace that onu ukita na irathimo cia mwanya na ngaigua undu ucio niguo nderiragiria muno na mwaka ucio wa riu ni tuwite 2018 yes ni gwiciria kana thutha wa kuinanga rwimbo ruru ri ruru wa rutari ni gwiciria o mwaka ucio urute rwimbo rungi yes ni ndiarugamirire to ndarutire album ya nyimbo ithatu immediately na ihenya muno ndarutire na mweri umwe na still ngiambiriria gwika ati kuruta singles cia second album na ndirahota gukorwo ngirikiriria guciruta o mwaka uyu mweri wena ndirakoretwo ndarikia second album na ya nyimbo ithano niguo riu ndi ya gatatu album ya gatatu itite single imwe akogo nyimbo ciothe ni 12 koguo kwa hinda riu ria miaka ta iri uguo irathi guthira ni rutite nyimbo 12 yes no nyende tukorwo tukiariria mundu wendete wini waku na makiria ku worship nyimbo cia worship na ni arakwirorera haria na aiguaga rwimbo rwaku akaiga ni Ngai no nyende muthenya umwe Ngai na tennis korwo kiariria mundu tocio we na meririria tamau worship ni nyenda worship muno na ngiuga worship juga ni worship ni nyimbo iria cikoragwo cirongoretie Ngai kana hihi direct to God nyimbo vertical tiria ithiaga uguo cia guthio cikorwo cikwirira uria Ngai ahana no ciroretie kwi Ngai ri kana message iri rathi kwi Ngai ni nyendete nyimbo icio muno na
ti ni boro uguo ni costly tondu ni go cost kumenyana na Ngai ni go cost relationship yaku na Ngai ni go mumenyana ni go mwire we no na kwa being a worshipper no muhakokoro uge spend most of your time with God na go koro ukimumenya no kimwira kiria we ari tondu wa gwikira tondu ni juga atiriri no hote kugoca Ngai ni tondu wa my mother kana goce Ngai ni undu wa my friend kana undu muna agwikire wewe makumbi no ndingihota ku worship Ngai ithenya riaku ndingihota ku worship so worship ikoro a personal encounter with God na it's ni personal, it's on a personal level niguo thank you muno Liz na heribode da tuikirie na ruo rwitagwo muthakari wa mahinda tutaririe hanini tuthathaurire hanini muthakari wa mahinda tigwe nikigithine kana ni ndumiriri iriku wendaga andu maingi ruburu ri ndatithikitwo muno tondu relationship yo ke break ri kana mundu agigicomoka agicoka kuri akiumite ithe wa ciana de ciana igiri cia tuhi Ian na Ryan na agithieri twaheirwo notithi ya kuma kuria tuikaraga we tuika nyumba ni aumwo ni ahamwo ni ndina ciana haha na ni cirathi cukuru ndirathi kuwira ni athi ni momorania ndai na kawosh mwena wa Thika ni agithie na katapira na tiga momorania rugo ndatigwo haha ndire na wira ndire na ki riu ri twambire guthi gotini kiamba kurugamia ithwe kurutwo nyumba eno na tugikihota guikaraga mweri wa 5 last year giona dasavo rigi riu gosavo ukurauga atiriri ciana ici ti ciake na ndekuria ciana itari ciake koguo cirenda DNA na DNA ni ya kaigana ni yakeri ni njikithitie mwe ni family yao neno ni yakeri igotirira demand so hau akinyire ngigwa ndarituhirwo ngiuria Ngai atiriri kirathimo giaku gitiumagwo thutha ni kieha ciana ici ni irathimo na ndurite ndiraga kana ndurite kiundu-ini giki kana relationship ino ni undu wa ciana ici why am I encountering sorrow in the blessing ruwe na ngihoya muno rururu rwa guthakaria mahinda Ngai akinjira atiriri he has made everything beautiful at the appointed time niguo ka manifest una ngimwira atiriri gwithakariria ihinda unginyanirie uthaka wa ihinda riri tondu ndaturitwo muno yes thank you muno mwiroreri wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu turathi na mbere na tabarira ya gukenga na cigo njega cia gutumiriria na gutuhe hinya turaheo ni mundu gwitwo Liz Gushu na rirera tuikiria na rwimbo rwake muthakaria wa mahinda Liz gwenda utuhuteri o hanini nigetha tuikirie na yes rombagia atiri wereva kiuga odoride riaguo obire okino thaka wakio idare kinya uthakoke onania amue ndothago ni mahinda wegai muthakari wa mahinda kinyaneria uthaka widarere wegai mwiraneri mwihokeku kinyaneria uthaka widarere Gikuyu TV murori wa Mugikuyu gatho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu ni twaingira thiini wa ikereka ria mwisho nigetha ngoro ngiohora mundu gwitwo Liz nigetha agicoke mihango-ini yake no atanathie nikwenda kumuhe kanya akorwo akiaranirie nawe we mwiroreri na we shambiki wake we wendete nyimbo ciake na we wamumenya muthenya wa muthi na wenda wini wake na we waigua wira wake wa kuhutia na waigua ni ndaigua ati Liz no atuike ona mutungatiri wakwa tondu ni aini ni tutungataga na wini koguo ni kwenda kumuhe kanya kada ikemwe akorwo akiaraniria nawe mundu gwitwo Liz yes otoguo waigua ngira mwiroreri ni tondu turorete kuinikiriria no nyende ukorwo kiariria macambiki maku kwi andu mendire wini waku o wambiririo uguo na kuri andu mokite makiendaga wini waku o uri uraina ukatuika wa kirathimo muno tani ni unganagia muno ni kwiragira muno ukiina na kahika gaku ni kariku kainaga getagwo Ryan ni kainaga wega muno ndoraga we wathi live na kana gaku ngari ni handu na ngakena muno ni ona ndoraga kana ndiroraga we ndoraga kana uria karaina na koe nyimbo ciaku ciothe na ngakena muno koguo ri ni ngwenda ukorwo ukiariria mwiroreri wa Gikuyu TV sabiki waku uria ungenda
kumutara kana ugenda gukorwo ukimumenyithia kwa ndeke imwe tu. Yes. Mwiroreri wa Gikuyu TV ni gwenda gukumenyithia ndina ngatho nyingi muno ni tondu wakue na ngwire ati kiugo kia Ngai gitimucokagirira oroguo tuhu na koguo nyimbo ici ciakwa nyingi ndicibicite na kiugo giake na koguo we privileged ukorwo ukiamukira nyimbo ici ni tondu kiugo kia Ngai gikorwo kihaririirio aria megukiria na koguo ni ngenete muno ni undu wa unyitaniri waku na ngauga asante sana ni undu wa ukorwo we fan wako gacokia ngatho cia mwanya inyuĩ munyitagirira mwena wa Facebook ona inyuĩ mukoragwo tugicemania kundu na kundu mukajia ni mwendete nyimbo ciakwa ngauga Ngai wa muoyo murathime na aromuhe nyota ya kiugo giake na uthingu wake na koguo ni ihinda rikinyete ria ukorwo ngiruguria nyimbo icio 11 ni nyimbo 11 ni tondu ni album 2 na ngakorwo ngiciruguria kiumia giki giukite haria Kahawa Farmers PCEA Kahawa Farmers mwena wa maziwa na ndamunyita ugeni muri inyuothe na mukorwo mugikururania na arata anyu na ria hihi mendete nyimbo ici ngauga Ngai wa muoyo murathime na Ngai wa muoyo aromuturia na aromuongerera makiria. Thank you muno mundu gutwariz. Tutariria atiriri. He mundu ungiuma na town na ni arenda guka kuria igongona-ini riaku kuria PCA Kahawa. Yes. Kahawa Farmers. Ni kuri PCA Kahawa West, ni kuri PCA Kahawa Farmers. Ni tondu ni kwenda mundu oke wega atekura ri. Mundu ni aingira ngari. Kuingira ngari ya tugera Kahawa West. Kuingira ngari ya Kahawa West hari Odeon ire ni hari Shell. Ni hari Shell hau Odeon. Hau ni hari stage ya ngari cia Kahawa Farmers. Aingira ciguka makinyira Roysambu madivert matige Thika Road. Moke mahituke Zimmerman, mahituke 44, maruge Karuwe, mahituke Jacaranda Gardens. Ni manyumba mashaina manene ma apartments. Marike ruthingo rwa Jacaranda Gardens, ruthingo ruru kwambiriria ni rwa PCA Kahawa Farmers. Na no mone ona bana yakwa ifara. Thank you muno. Nigukwirira haha ni ngoka na ndagagiuka na mundu gwitwa Kahura na mundu gwitwa Sunpark ni tugoka we. Thank you. Gakundi no tondu twende twinu waku no twende gukorwo tugikunyitirira na ritukirikiriria ri nyimbo ici mundu acienda akiciona ha. Nyimbo ici cia YouTube, na ritwa Liz Guchu. Liz Guchu ni Liz ya double Z na Guchu ena H mwisho GUCHUH. Ningi mwena wa Facebook ni thia muno de mehe muno mwena wa Facebook. Ni nyendete guthie live muno na mwena wa Facebook no manyite na Liz Beth Guchu. Liz Beth Guchu. Koguo tutingiorano muno na namba ciakwa ni 0717 582 577. Don't got there. 0717 no 57 David 577 0717 577 852 852 no ya mwisho. Yes. Waiga 0717 577 852. Aha. Yes. Thank you muno Liz. Ni ndakena muno ntondo wa gutucerera na we wakirathimo muno na menya wa Sunday kuhoya Ngai akinye mbere angiuke mugeni wa gitio ri. Ithuora tugoko kuria. Ona no responsible. Good. Ndiwe no umenyete. Ni tugoka muno ni tondu tani hakwa ni nyendete gukungwira kiheo mundu wena kiheo na makiri kiheo kia wini ni nyendete muno gukungwira. Ni nyenda gukenerera kiheo kiu tondu ni menyaga ati kiheo kia mundu nikimutemagira njira na koguo ingiuka ngenerere kiheo giaku kana go support na ni no ndire matunda mari ukurira no ngorwo ngigaya matunda mau ni tondu ndakenereire so ni ngoka na ni ngikuririkania ati we ndaigua ni miaka iri rathi gukinya yakwa ni twendi twendi ndariku twendi ni ugwika mathabu umenye haria wari ari mundu ndatumire ka poster gakwa aranjira Kai ambie kuina de class 2 ni udanya ona ndikimucokeria miaka twendi ni ndirakungwira mweri 24 November ni ngagikoro haria tugacoka kuhanda mbegu na igwire gakoro haria Blue Springs Arena na kwambiria thamo gwaja nginya hwaini koguo tuoka twakunyitirira 24 November igituke na ni ngaheane karugano ka haria ndambiriirie na
maundu magakome mega thank you muno Liz ni ndakena muno watwira Facebook ni Lizbeth Guchu na mwena wa YouTube ni Liz Guchu tuhingira na rwimbo rwitagwo wakugocwo ri utanatuhingira naruo tutaririe o hanini undu wigie rwimbo ru wakugocwo nake juga ni rwimbo rwina spirit kana rwina breath of God tondu rwimbo ru ni scriptures na ni rwimbo rurera Ngai we know na ni rurito aria marwendete kana aria marui kana aria maruyukagia makoro makimenya rwimbo ruru it's a song of revelation ni rwimbo rukuite Ngai muingi na he nyimbo ciakwa ciothe irigi point out hena nyimbo cina revelation ni wakugocwo na ni ngukwenda na wambarario yes ngurikiria nigetha nawe utuhingire na rwimbo wakugocwo mwiroreri turathie tuinikiriirie riu ni tondu ndirenda kweherera mundu ugwitwo DJ Afro nigetha akorwo akingire mitambo-ini handu-ini ha Sunpark Mukenya na handu-ini ha Ibrahim Mushiri ugie na miaraho miega ni tugacoka gucemania nawe guku ringi ciehanda thaa 3 nginya thaa 5 muthenya wa Sunday rucini ngikurehera muhunjia tuhikiririo ni mundu ugwitwo Liz na rwimbo rwitagwo wakugocwo Liz yes ndakena muno asante sana urathimwo muno amen na Ngai aguteithie tondu riu ni njui ni hindi mihango ye mingi muno nigetha ukigeria ugietha wagereru wa muthenya wa Sunday kuguo Ngai agutongoria maundu-ini maku mothe amina na akinyaniria otoguo wamwitire muthakaria wa mahinda ri aroguthakariria mahinda amen tuhingire na rwimbo rwitagwo wakugocwo wa muthigu wa magegania wikaga maundu muke mothe motugi kirira giaku nikio muoyo njiarwa ciakwa naciro kwihoka wakugocagwo niwe Ngai wagukumagio niwe wiki iniranyia ndaguthathaiya Murugu mwega wewe mwagire Gikuyu TV, Murori wa Mugikuyu.